Omothe aria marandika ni wega wandike hau iguru kiongo kiohoro wa omothe wandike sight of faith. Sight ti sight ya mwako hado harakwo, sight ya kuona. How do you spell it? S-I-H-G-H-T. That is the sight of faith. Ureda kuona kana gwitikia. Todo if you are driven by sight, aikogo twarithio ne kuona, then ni hari na thina muno ogugukora na maitho ni mari maheni. Uririkana wega muno he muthuri wainite na ari murata wakwa ndoka misikino gwe ndikimwana kinini ndamukorire ainite kagwa orocini okira ni akoraga mundu wetagwo Gicicio na agikora Gicicio ni amuhenetie muno ginya akiuma ni na kuga Gicicio we maheni tondu maundu mara Gicicio kiamwirite mari maheni matheri ati utuire uhenagia nikio uhoro wa kuona uri dangerous tondu maitho ni mahenagia mundu. Maandiko maugaga wega muno ati uthakani wa toho na ngoga ni akuhenania. Uthakani wa toho na uthakani ugucagiriria na no uguciririo ne kendo ni undu ne githaka maitho makuhenie wikore ndumaine ya mendi na mendi. Na nikio ndakora wandika hau iguru kuona kana gwitikia, sight of faith. Na we go choose among the two, sight of faith. Okwenda kuona kana gwitikia. To maundu maria monagwo ni makome maritu muno na mahenanagia. I'm just preparing my ground. Muthenya omwe he my brother we hoite gutinda ngegweta hano ndo abara cia kimuci. Agekinya haria 44 dereva aikora muiri tu muthaka muno muhikinyarari wa ikaire thi. Nare na nguo yahumbirite maguru na ikareire kahiga. Akimenya ne kaba kuhuruke mundu akinengera na ngari kuri aremetagwo Kamagira. Nigetha ngari we ringe west goko icoke potapoka bare mioya. Agethia kiari na muhiki ora o ikaire thi tondu thako ria wari na muhiki ucio ngociria ko ne hinde Bible rande kwa ne angiandikitwo tondu maandiko maugaga Sara ari muthaka no rira marekirie kwaria na magikinyania ne meguthie 45 gwake aikemura ne tugikire bara nigetha tuthie kumbe mundu uria kogoro gwake ne kionje riu kandeo ito yonire uria nyite kagoro akebira ogu ageikia keguthukira renge agika oguo. Riria onire oguo we akihiuha agikira bara agitwekania bara ciothe agithie muingi ngigeria kumura we uria keiriria tondu thina uma. Thina uma no ni undu ucoke gukueta bathi tondu muingi ucio ndatiganire nake ni amenyire na ndereba wa ngari ereko na kimieterera muthi ungi kimure ni uria waheneirie haria na twa guthii ukiura umuthi ni nie nawe. Riu ni rugano rwa muthenya ungi ni turikiona look for me when itafute thina wake wale kuona. Let's go to the Bible and read very fast. Ruth chapter 1 verse number 8. Nake Naomi agikira aka acio eri ario ake atiri. Nake Naomi akira aka acio eri ario ake atiri. Withirei mundu o mundu acoke nyumba ya nyina. Mundu o mundu ni acoke nyumba ya nyina. Jehova aromwika maundu mega. O ta uria na inyue mwekire acio makuire. Listen to me. Mutumia ogwitwo Naomi no joine mwirugano rwake tondu nyimbo ciake ni cinetwo muno. Ohoro wake oinetwo ni andu biu. Ari mutumia wa muthuri wetagwo Elimelech. Na marathimetwo ni Ngai na ciana igere tu. Uria mukoretagwo Mahalion akaromererwo ni Kilion. Na maumete kondo gwetagwo Efiratha theini wa Bethlehem Juda. Na matuko macio theini wa thi gutiari athamaki theathanagwo ni andu metagwo atirĩrĩri bũrũri metagwo judges ni athuri maikaraga thi magatua matua. Hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno Bethlehem Juda. Elimeleki na mũkamaki ũrĩra kondo gwetagwo Moabi nigetha magacaria greener pastures. Na marĩkia gũkinya kuo thutha wa ihinda inini mundu wetagwo Elimeleki agekua. Mundu gwetwo Naomi agetigwa na ihe ciake igiri ciaikaranga ihe icio cikehikia airetu a Moabi. Mahaloni akehikia Ruthu, Kilioni akehikia Orpa kana hii Orpa
Orpa, whichever. Some people say Orpa. Go depending na kura githomagira. Orpa akehikio na Kilioni na Akeruthu akehikio na Mahalon. Mani na miaka 10 ona matagite ciana. Mahaloni yagekua na Kilioni yagekua. Magetigara wajane atatu. Nyaciaro tari muthuri na in-laws matari athuri. Aya ni atumia atatu na gutire we muthuri. Ndenda ujira ithabu rere guthii atia. Ona corona we kore in such a scenario ate uyo ni mami wanyu na ndari muthuri na aria marakuhiketie ni makua ona we nduri muthuri na muraikare na mundu utari muthuri na toguo mundu ni mukuru. Ana wanya afataraga gwiciria ta mundu mugima. Na haha niho mundu wothe wina mutwe mwega akionwa ni andu agarurukagĩra. Haha niho mundu muronagwo ni mutwe mugi ni andu no ti mugi ahundukagĩra. Haha niho hatumire roundabout ithondekwo nondu wa mundu wothe ungi decide kuhunduka. Roundabout ko ithondekeirwo andu acio nondu wa mundu wothe ungiciria kuhunduka. Farasi ya Ruraya itire roundabout cikona exit toguo murona na Thika Road ina exit 1 exit 6 exit 7 nigetha unge make sure ungerekia gukura na nduguthira mbere na rugendo you can just exit. I love your silence. I know you are attentive now. Pastor Soma. Verse 9. Jehova aroetekera muone handu ha guikara muhoreire. Tathikiriria ya. Hano hakinyaga ngenda kugia na atumia atatu. Magioka ha ladies, 3 ladies if they can. Kone dina atumia atatu magika na mituki. One hoko mwitago Naomi. Thank you. The name resembles my topic. Keturore yere no gihana kuhuduka. Niangalie, look at me. Look at me. Echoka mwana we na umi already. Ekatotu ayo Ruthu Sophie atuika Orpa. Tiate no ahuduke karoha ha Orifa. Karoha dukabe kuhuduka. Atumia aya atatu oyo newe uhiketie ni Elimeleki. Jekago tondu kuri andu matanyitaga na rua. And when you illustrate mune kunyita na rua. Oyo ahiketio ni Elimeleki na ni oyo. Na gwakinya ihinda akua ona ndunaikara. Thank you brother. Aya mahikio ni Mahaloni na Kilioni ayeri. Kwa munyaka o mundu ikara na wake miaka 10. But unfortunately gotire wagea mwana for 10 years. Maundu ma Ngai ni mari thigithigi. Oere makua. Ndio ndorore. Matigara atumia atatu. Mutumia oyo enyina eta kamucamanio. Ndiguku ndikwene Moabi. Bururi wene. Number 2, ndena ciana ciene. Moabi. De Moabi kwene na ciana ciene. Na aria maramahiketie ni makua. Nieta mutumia mugima. Modabura. Wega ni kuohora ciana ici. Cicoke kwao. Agiuka kamucamanio. Niho twambiriria Naomi agikira aka acio eri verse 8. Nake Naomi agikira aka acio eri ario ake atiri. Withirei. Mundu o mundu acoke nyumba ya nyina. Mundu acoke gutire gucoka rugama haha ni ndie kwira uthie. Ni go notice te roho no ri kugia. I had said it. I'm a servant of God. Jehova aromwika maundu mega. Akimera mwihundukirei Jehova mwathiere. Kumo guthiere. Aromwika maundu mega. O ta uria na inyue mwekire acio makuire ona nie mwene. O ta uria murariega hari athuri a marakuire ona hari nie mwene. Ona baba wanyu wahurukite gatene. Jehova aroetekera muone handu ha guikara muhoreire. Jehova mwathie aromuhe kihuruko na mwakinya muhorere. Ndana thikiriria gospel yo.
ona kirathimo kiu o mundu wanyu mwithiini wa nyumba cia athuri anyu o mundu wanyu mwithiini wa nyumba cia athuri anyu uguo nyina ni aramonithia mathie ni mekuhika mathikiriri uguo. Then what followed? Agikimamumunya nao makianirira makirira. Then magikimwira atiri acani no ni tugucokania nawe kwa andu anyu. Ni mamba kurega ni undu wa wendo na time ira marari hamwe na ni marapite muno ni maigua ta mateguthie makiuga cana ha maraugeri tuguthie nawe kwa andu anyu kou uracoka. Ningi Naomi akimera atiri, Naomi ndanatiga kumaiguithia akimera atia, ari akwa wihundukirei mugukinumirira niki. Hebu sikiza hapo sawa sawa, karibu tathikiriria piu hau. Mugukinumirira niki, muranumirira niki? Kai ona riu ndikiri na ihe nda yakwa niguo igagituika athuri anyu. Korwo wi kirathi gia guthomithio kindu gitagwa literature thini wa githungu, ciugo icio cietagwo jiguithation. Jiguithation, kuiguithio iyo nio jiguithation, kuiguithio. Atiriri na kuri andu mataiguithagio muno, listen to me, kuri andu matakoragwo me founded muno maiguithagio ohani. Ndorora atumia eri no Naomi ni atonywo ni roho wa jiguithation, na ni ajia kumwania atiriri, mungindora ri ni murona ndeno tai na ihe kwari andu cio ti aiguithie. Arifa karora ruthu akarora makona na nima thie na mbere pastor. Wihundukirei ari akwa, mwithirei amunie ndi mukuru muno. Tarorai ni ndi mukuru riu ndigicoka kugia na murume, ndingihika ringi, gutiro ndungiuka nie hike. Ningiri ona ingikiuga ati ndi na mwihoko wa guciara, kweli ona kondakigia na mwihoko wa guciara ri, ona ingigia na murume utuku uyu wa umuthi, ona kondahika umuthi utukuri gaciara ihiri kai mungicieterera o nginya hindi iria igagikura. Iyo yetagwo jiguithation. Ate ndire na muthu nona kondage utukuri, ona korwo no hote guciara ri ndire hindi ingiciara utuku na igimare na imuhikie. Kweli yo ti injiri hau agirirwe kehota call. Amehubiri huyo mama amechapa ari kiogu akimera riu mwithirei nigetha muthi kondo anyu mukagacire amundie hika na ndiciara na muhike. Githe mwakihota kwihinga arume ni undu ucio ati wa age kweli ire no muhinge arume mweterera ihe itare njiare cigoka imuhikie ona ciagikinya hindi ya kuhinga nitigagikora muri macucu iticio ikamba kurega nicio ikamba kurega hati bata gweterera andu tacio. Kurwaga gutuika uguo ari akwa, ni undu ruo ruria ndina ruo ni undu wanyu ni runene muno. Aramera kigiriko kiria ndina kio ngoro ni undu wanyu ni kinene muno, ni undu guoko kwa Jehova ni gutamburukitie kunjukirire, tondu Jehova ni atamburukitie guoko anjukirire. Nao magikianirira makirira ringi, riu ni ria keri makirira ringi. Andu aria mathiaga na kuona mafataraga o kuiguithio hanini na mone fact. Wa monithia fact matiriraga ria gatatu. They only cry twice. Maiguithio mona fact, mona no nyite kigo kiu mona fact. Mundu othe twarithagio ni kuona ndakoragwo stable. Ungigaikara na mundu wa kuona guonaga ta mundu ucio ti stable. Aikora we hawe wa kuona nyonire oria ndora ndironire oria rokire hwai, nyonire oria ingirire, nyonire oria aria, nyonire oria mauma nake, nyonire andu acio ti stable in life. Oripa akiona maundu mau mothe nyina aria ageka atia, nake Oripa akimumunyanya ciarawe, arikia kuigua maundu mau akiona oma na akiona nima ndie hingo
oyo agaciara hike akirikia nake for one ona kwa muthuri woyo ndakuite ino yari ohinga guku ndingigatura ona koma kirioni ndakuire oyo guku ndari decided gutura todo mundu atonya mucie ahika akoragwo ari till death. Amen. Na ni ari wa mucie uriku no ni a decide kuma mucie ucio riu todo wa facts iria ciarugamio ni nyina agikigamira haha kihura nyina busu makiriro kire mwana kione giathira she is not crying again na kihura weru Ruthu agitigwo Ruthu ni atigairie kurira ringi rimwe according to commitment todo Ruthu ndatwarithagio ne kuonithio mau muthenyi narithie aha we donaga macio nionaga muthuri wakwa ndarabatara mathaini rwa hike ndarabatara ciare nigetha ngahika ngai wa mami uyu no atumenyo ni muthuri kwao ona kwa mbari ciao tokinya ciare mutumi wake ni tucio Ruthu haha gika mathabu arona mutumi okauga uguo rauga niguo it's true tokinya ciare na hike no ndo mwe ni uyu ni ndi Moabi ama Moabite wewe Muisraeli umeta kwa ngai ure we muoyo ithu tuli ngai cia muhianano namba 2 bare ito ni abomination mbere ya ngai todo Amoabi maciaritwo ni Loti na iretu ake rira Loti ari muriu agikoma na iretu ake muiretu ra mukuru no aciarira Moabi nake ucio akeri agiciara Amoni ngai yake ruma andu acio akiuga is an abomination ruciaritwo ni mwana na ithe akimaruma koguo Ruthu he mathabu ekaga ohoro wa uko turumetwo ni ngai tugacoka tukagwira kuhika kwa bare ya ngai hau ni handu itangiamba kuma so easily gutire kendo kioru ta kuma kwa ngai ukahika ona kwa kuhika hwaini o ucio no nduri kwa ngai Oripa akihondoka ndenda wirora ni mutumia mukegu agicoka kirumine arari na munyaka wa guthi Bethlehem Juda nyomba ya mugate kwa bare ya Daudi kwa bare ya Jesi na ne kwauma ahore wero ndendo mwire gitulikia kamae abatereire hiokete acoke anyite akerigiti agicoka kirumine tondu athiaga na kuona agwo kwa kwigurire ngai ndeithia Ruthu akiregera haha akera nyina ciugo iria kwenda pastor thome nake Oripa akimumunya nyaciara we no Ruthu akirumanirira nake agikimwira u atiriri tarora muka wa muru wa nyina na muthuriguo ni ahunduka. Can I tell you something? Gutire kindu kiuruta ukora na muiruta ucio tondu hunjagirio nake. Gutire kindu kiuruta ukora na murata ta ucio tondu hunjagirio nake. Arerwo tarora muka wa muru wa nyukwa ni athii. In another word ni aigua fact iria ndina cio na ni acoka kwa andu ao tathoma kwa jacoka ku acoke kuri andu ao athi kwa andu ao ona kuri ngai yake tathikiriria kiugo kiu acoka ku ndanacoka kwa ngai wa Israeli acoka kwa andu ao na kuri ngai yake mundu wothe wega kaika ngigake gaka ndona korogwo rindi kuhunduka ona kanitha-ini matikome serious tondu makwa moe me ngai handu enwe ngiaga kuruta wira ni megucoka na ni wandu aria makomathimeire ngai mabuti kanitha mutumia omwe na ari muru ahonokire athiaga mutumia macerana nake akamwira uria ngai ekire nyuma China uria ngai arekire ndatwara indo gikomba uria ngai eka agikinya handu mutumia akamwira aguma korora mwana aguma korora wa mwari no yo ndari ciana ona hanini kemwira ni ngohonoka anga ngai uyu waku na hinya muno ni ngohonoka oka kuhonoka kira ngai ndahonoka nigetha njiare na nda uciara ngwe akenina mwaka atari agia gukira gwa mwaka kesha kuruga mwaka kira ngai ndakuhe nginya September ndako itari muritu nie nawe tukinyanie hau. Let me tell you something. Ndungithimira ngai mabuti ate guo ngai mwire umakire ngai ugu umwire ngai uri mehaha
menya we ngai akoragwo ari ngai akurathimite na takurathimite. He remains God. Akoragwo ngai we murwaru no tari murwaru. Akoragwo ngai we na ciana no tari. Na mundu umwe tu utathiaga na kuona uthiana witikio ni oyo guo. Tondu kandigisi to Shadraka kana Abednego magikio mwaki-ini. Meri na muthamaki ngai ucio witu atohonokia ni ngai naga gutohonokia ekurimeini ngai. Oh yes. Adora mathiana sight not faith. Mathimagira ngai kiria marona na mamenyaga me ngai-ini na kiria marona. Ona makiruta mihothi kanitha marutaga na return. Kuma ndaja kohotha nyonete ki. Kuma ndaja kohotha ngunekete naki. Kuma ndaja kuruta tithing ngunekete naki. Agathimira ngai makinya to ginya it's not a must. Eda ngai waku na kumwendo ari ngai no ti return ira kuneaga. Amen. Tondu no wage otonga na wage bia na migunda ona no wage mabroti no biru ya muoyo ndari akurihia. Reke ije mwire ndo itutiga mutanyitaga uhoro mata mau mekanua gaku ungireherwa mita ni Nairobi water mau ndukiriha kumarera wageire mata kanua ria mbere uthimirwo wirwo ni iguru riha mandukiriha tiga igutinda mukirora maundu takane ni ndakire kigongona na ndi kwanja tiga toguo ona no urute bia cia gwaka haha hothe wainuka utahwo ndukithimira ngai mabuti noguo admin asa ono ngigura speakers ici ciothe no ugure wainuka ngari iyo. God will remain God. He is not God because you did what this, he did this. Ngai ti muthuri urendia mwari ti ukuwe mwari nawe uracie. No, he is God. He is ono gikirwa mai na meruke. He is God. Ono wathie moshare, he will remain. Tika kuonaga ngai na maitho maya. Ngai yake gutarira biru ya maguru. Ayayayaya. Ndagwa mwana thirwa ngari haha ni pastor. Sawa. Andu atu ngari tu mathina maingi muno. Tonete ke huru balancing. Egeti alignment. Ndekene theciro yake akiraka. Maguru. Ndari horo wa mago. Na wathi meri ere wathi corrugation ndathi kaibaga ndoka. No nginya thi garage. Tondu wa mahiga maguru ni maina mire. Ethie gacenjio bushi na rings na bushi cia amu na regari. No way. My brother. Uturago ni ti ndaigwa te. Hate horete thimo kajira ndi garage. Kogoro kwa left hinde kurasa okio thini. Ndari gicaki korora mwena worio. Ndi ndaigwa. Asijaisikia brother. Ni ndi ndahora thimo kajira bishop na bishop. Akoria niki ni ruri mikura. Amen. Asa imagine makani kama iguru magucokanagia wi toro. Oh yes. Makuigaga wega uri toro. Ruri mirutikaro muone magego ruri ogatagati. Maguru mari uria mombirwo. No coke uigire ngai makinya. Te ngai kumenya we ngai ndagura nyumba. Guko aguthondekete uri hite naki. No we mita ya ritho haha. Te Kenya Power makuru kama gima gathoma onete. Lipa. Aiganyu magiare ngeirwo maitho tene. Ngai inyu mugere ngeirwo tene. Mutikiafa ndikuria. Haiko thitima na murare ngero no maya. Toja tokiraraga kesa hamuga kora mwetereirwo hara ni Kenya Power. Ndukomete ura irio kiona. Lipa hii. Ura irio kiona we. Turihe. Lipa yetu magikaraga haha. Ndirakora Miriam ndukioka rimwana ndukioka kanitha. Ndakora Miriam mbona huko church? Ukajira ni maguru meko ndiranikite ngathambia ngaiga haha njai radio oya radio ndi wa maguru oya ndaucothiriria kuga nderwo ni ciana nderwo mwene ni oi amwe mangituirio ni maguru ma gukombora na urenda gutua ngai waku atuikaga ngai wagura nyumba atuikaga ngai wagura ngari atuikaga ngai wa ciara atuikaga ngai wa rehabithi. Your God must be God without seeing anything. Hede ya mwetoro utire mundu oi muoyo ukoragwo ku mundu ukoragwo disconnected na soul. Hede ya wetoro soul is not inside you. And kyo soul huthagirwo uru ni shaitani na iroto na no ukira we munogu muno we murutithio wira muru muno. Ngai ucio niwe ukiraga rucini akakuringaringa he muinira inete na kwaroka gukia
agakuringaringa agacokia soul ukarahuka angĩaga gũcokia mathiko-inĩ handĩkagwo na nĩ ahurũkire na thayũ arĩ toro na mũtirĩ ũndũ mũngĩka Ngai nĩwe ũtanacokia. Rĩrĩa ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ na kĩrĩa ũrona, you will always be ready kũhũndũka. Ũgũkora hana Oliver tondũ watiga kuona kĩrĩa ũkuonaga no thĩinĩ wa ngoro ya Ruthu Ngai arohe ndũ ta ya 22 na ndirenda ingĩ 20 only mahana Ruthu atĩ nginya hatarĩ kĩndũ marona thĩinĩ wa Naomi na Naomi nĩ etambũrũkia ndemokoro ndingĩhika na ingĩhika ndingĩciara na ingĩciara mũtingĩtera ihe ena injiri na sama mũno aco akamũria wagĩtigwo nĩkĩ tondũ moka mũrũ wa nyũkwa we nĩ ahũndũka athiĩ kwĩ Ngai yake nake oya kanyita kiugo kĩu Ngai yake niĩ kwa yake ndigũthiĩ kwa ĩyo yake athi kwa yake niĩ kũu ndigũthiĩ akĩra nyina atĩa tondũ ũcio ona wegarũrũka wĩthiĩre arerwo ona wegarũrũka ũkinyĩre ũrĩa ũthiire ũrũmĩrĩre mũka ũcio wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo ũrũmĩrĩre your co-wife nake Ruthu agĩkĩmwĩra atĩrĩ nĩ gwakinya Ruthu acokie Ngai arohe athuri ta ya kanitha ũyũ Ngai arohe atumia ta ya kanitha ũyũ Ngai arohe airĩtu ta ya kanitha ũyũ Ngai arohe anake ta ya kanitha ũyũ akĩrora nyina akĩmwĩra atĩa tiga kũningĩrĩria ngũtige atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra nĩ ũndũ rĩ ona kũrĩa ũgathiĩ nakuo niĩ ona niĩ nĩ ngathiĩ atĩrĩrĩ wa mbere nginya ndoĩ nĩkũ. Can I tell you something, Pastor Mũrĩithi? Oliver acoka tondũ nĩoĩ kwao no kũrĩa Ruthu arathi ndoĩ nĩkĩ aramwĩra kũrĩa ũgathiĩ tondũ ndoĩ kwao nĩkũ. One thing Naomi no ecirie gũcoka kũrĩa aumĩte gũciarwo kana kũrĩa ahikĩte nĩkĩ aramwĩra we niĩ ndiũĩ nĩkũ but kũrĩa ũrathiĩ kũrĩa ũrathiĩ mam kũrĩa ũrathiĩ nĩkuo ndĩrathiĩ. Nĩ ndaigua wĩ mũkũrũ nĩ mami no harĩ ũndũ ũmwe njũĩ tarekei ndĩmwĩra na andũ angĩ metĩaga mena mathĩna gũgũkĩra ona angĩ makwaragĩrĩra mahana tawe andũ aya erĩ toko kai haha come closer come ona haicai hara igũrũ nĩgetha muonwo nĩ kamera panda hapo juu kuruka mai hapo igũrũ. Naomi Ruthu rĩ aya makirĩte ũrĩa ũngĩ nakĩ Ruthu aramenya atĩrĩ mami ndũrĩ kĩndũ ũkĩrĩte nakĩo we wandigwa ndũrĩ mwana ndirĩ mwana kĩ Oliver kĩu gĩathiĩ nĩ kĩandigwa na gĩtirĩ mwana nĩkĩ tũkĩrĩte nakĩo rĩu tondũ nĩ athiĩ andũ angĩ ona mathiaga magĩkwaragĩrĩra they are like you. Oguo hana noguo mahana na nĩkĩo Mwathani augire ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ ikĩihi njangiri icio ciothe ikĩhũndũka ũtirĩ weraga ũngĩmathi kana ũguo okabura geka nene kũmwĩra tũthiĩ tweherere mũndũ ũyũ kũrekia mahiga hau kiugo kĩu kĩngĩ mekwarĩria kamakis wona atĩa we they are like you. Oliver ũyũ wahũndũka ndarĩ mũthuri ndarĩ mwana mathainĩro ndarĩ mũthuri ndarĩ mwana mũtumia ũyũ Ruthu ndarĩ mũthuri ndarĩ mwana kĩũria kĩa mbere yũragia ndatiga mami nau werĩ tondũ nĩngũmũtiga wiki rĩ ndahana ũtaniĩ ti kaba ngĩthi nake tondũ nĩtũhanaine Ngai arohe andũ ta aya Ngai arokũhe andũ ta acio. Number 2 tondũ nĩkũrĩkia kũhunjia ũndũ ũmwe warĩ thĩinĩ wa Naomi wa Ruthu ũrĩa watũmire igue ndangĩtigana na mũtumia ũyũ ona mwĩra ndarĩ mũthuri nĩ amenyaga wa mbere nĩ ũrĩa wakorwo nake nĩ ũranjĩra ndũrĩ mũthuri mami no nĩ ndĩ na confidence nawe tondũ nĩ ũrĩa wakorwo na ũmwe koguo you didn't fail on that part, you had one. Number 2 ona ũcio warĩ wakwa nĩwe wanjiarĩire. Let me put it again. Ruthu tarũgama mwena wa pulpit utige mathainĩro haha kĩrĩa kĩratũma Ruthu auge ndangĩtiga mũtumia ũyũ wa mbere na confidence nake aramwĩra ndirĩ mũthuri na ndĩ mũkũrũ. Ruthu ngoro-inĩ akauga hatirĩ thĩna
ni uri wakorwo nake. Confidence. That is God. Akamwira na ona nitare na muthuri ona ucio wari wakwa maharoni niwe waciarite. Koguo nie ndi haha ndire kindu. Tona ndiciarite. Ona ucio niwe wanete. Koguo kinjira thiiri. Ukinjira thi ndikuhika ri. We niwe wanduite kindu. We niwe wanduite uguo ndi. Muthuri ucio wakwa niwe wari nyina. Koguo nie nguthie nawe tondu ndiwe ni ati ukingika. Oguo wathondekete mbere ri. No uthondeke ringi. Owe mami. Confidence. Adwa faith. Adwa faith ni magic yoguo. Weka hivi uzito. Adwa solidarity ni magic yoguo. Titere yari mo solidarity bare tieo ya mugomo. Na munene wa iki akanya mwaka akaurugamia. Tieo. Yari horo weyo. Yari horo wa solidarity. Friendship yama between Naomi na Ruth. Mundu tangigotiga. Atiriri. Mami uranjira thie. Nie ku urathi ni ku turathi. To ni thiini wanda yaku kwa umire muthuri wakwa. Ndu no gitindo kiuga ndungiciara. Ngai ura wakuhuthirire nigetha uke Moabi utume ngatuika mutumia wa muruguo. Ngai ucio tondu ni gwake ni njui ni ku urathi tugucoka nawe na kuu. Tondu ndukihe tu cia Oliver. Reke Oliver thi kwa Ngai. Ngai etamuhete nginya muthuri ni ku athire. Ngai ya family ya Kirumi ni ku athire. No ni ngwika ati andu thomere. Oh my God. Kuria ugathie na kuo ona nie nikuo gathie na kuria ugatura na kuo nie ona nie ni gatura. Tathikiriria koguo guthiire nie ndiramaka mamu toto ukora tuhanai turi andigwa na tutire ciana koguo ni tuthi tuthukome muturire tusukume mai. Ndahoera mundu wothe uranjigua muthenya uyu wa muthi Ngai amuhe mundu tocio. You need such a person in your life. Amen. You need such a person in your life. Amen. Niguthie nawe. Number 2, tono ri omukuru. Niguthie gutungata. I better be your house girl, but I be in the house of your God. Oyo mundu na rekeide mwere ka undu. Mutumia oyo ri acokire gutuika cucu wa Daudi. Na Daudi ahutherire the same theory yahuthiritwo ni cuwe. Mahikicanite na Ngai. Na Ngai akenda kunina Daudi na amuingate gwake. Daudi agithaitha Ngai akamura ni sawa. Ni njikite maundu maingi. He maundu meri nguhoya. Ndukajeherie roho waku mutheru. Wakeri. Wanyingate gwaku ni sawa. No ureke nduike muthigari. Nduike soldier tu, watchman. Ndorage gwaku. Ndorage gwaku. No ndukanyingate jehere hari we Ngai ndeke njikare soldier ona ndikaingirage gwaku no njikare soldier. Atiriri ni tondu ni muthigari witu ri enda yona thiini gutakire soldier ikaraga na nja na makagirwo kanyumba ha murango-ini gatigio gatirisha arorage nja. Number 2 ni wawe no uraingira na no urauma na niwe okuonaga ria mbere ugithi na niwe okuonaga ria mwisho inuka. Daudi moranitwo na Ngai ha kiro hinguragira Ngai akingira na akiuma ukatara mundu mugi katari kiara Ngai tia kunyingata ni sawa kaja mwana ni sawa rikia na niwe Ngai ni thank you no ureke nduike soldier no ya simple na ngeko hinguragira ngihingaga o hau no ho mari ariria hau githe soldier hoyagira betri utanipea hii betri soldier kihoyagira betri gate-ini utanipea hii betri ageterera agakura ari o kuu kiundu kiu Daudi arutete hecowe Ruthu tondu erite nyina ni tuthie kuria ugatura nikuo ngatura tondu ni oi pio Ngai wa nyina no akamusort. Oh yes. Thoma ringi thoma hau kia dada pastor.
nao andũ anyu no magatuĩka andũ aitũ. Toguo wika, that's a prophecy. Reke ndamũre kaũndũ. Andũ arĩa mathiana faith, they prophesy for themselves. Take note. Andũ note. Those who walk in faith, they prophesy to themselves. I'm giving you a minute to write that down. I say they prophesy to themselves. They want to get what they katadora. Go to kaodo. Hahara mwera adwanyu maga tuwe kaito. Isyo shita go pregnant words. Shiro shigo inaihu. Ni hara mwera maga tuwe kao. Ni oe Ruthu na oe Naomi dasiari tuwe wika. Ni oe kore sister siake na ina anake. Ni oe kwa muthuri kore ando. Ni oe cousins ciao kore ando. Ni ari na confidence. Ando acianyu haro moga tuwe wakwa. Atiriri ohoro waku guthi kuhika na guciara hike ndire na mathabu mau uria njoe ni ati kwanyu ni kuri andu anyu na hari umwe ugatuika wakwa ni kindu ga andu anyu magatuika itu kaide murie kiuria andu matuikaga mundu atia either by birth or by marriage hatiro ndugu kituika witu na uciarirwo gwitu kana uhika kuo wahika kwa andu anyu matuike itu kagena karaine ji kama brother iniro cousin iniro wa social iniro no atorehera roru rungero andu taro ni ndio ni tukagea andu na guku maragwa na thuru na gakorwe no na mundu okire akihika gwitu andu ao kiraini kinene nginya nginduga magabara kugura marigo ngaigwa nderone wewe witu we ngoria mundu atia etwe we na waithira witu haya ona gamenyete kwa waithira ani ende moyo wake gadi central police kageithio no muthigari kwero atia anko kamuria mundu na uniform na ndio twena mo police central kamuria mundu no jetagwo ngania wow your wife ni tata ageta thigari ingi mundu ni mama ndatukire mama wa watu nilikuja mama tatu wewe datukire mama wao automatically kuhikia tata wao kugwa Ruthu na hithweno kurumanirira nawe tuthie tondu twakinya nawe gwaku kwanyu andu anyu othe magatuika itu Ngai aromuhe faith teno rore ngi ndamuhoera. Amen. My message today is very prophetic. Oh yes. Ngai aromuhe witikio toyo. Amen. Aya. No Naomi akirorwo ri madari kindu. Mutumi madari kindu. Bagi yake yari oguo cia murume. Wakuite na ciake. Tondu citigana kou. Na hahe mundu regire nake. Aramuona ehiro. Aramuona star. Aramuona ejamba yake. Aramuona hiro yake atari kindu. Ngai arokuhe andu marekuonaga riria wi muthu. Riria wi muthurekanu. Riria urahokirie gukua. Still na marona utonga wao hariwe. Amen. And I go murathira horo ringi in the name of Jesus. Let me prophesy this to you. Na keite murathira yo utonga ingu aradindikiriria. Mundu wothe thiini wa thi. Destiny yake ihokeirwo we. Ati niwe ugatuma ringe rwiruna. Ngai arotuma ugakinyiria. Amen. In the name of Jesus. Can I tell you something? Yes. Kwena andu makirima ingi mohereirio hariwe. Okuete destiny cia andu ingi muno we. Kwena andu na niwe okuire destiny. Ati niwe ukandikithia wira. Ati niwe ukandika wira. Ati niwe ugaciarira athuri. Ati niwe ukamaciarira atumia. Mundu wothe we haha okuite kindu kiene. Ngai agatuma ukinyanirie. In the name of Jesus. Tanenya muiritu mutare kana haha rugame tu. I need to without a child. Muiritu tare kana, please stand up. Just stand up. Oh mukui. Oh wow, you are here. God bless you. Come over my sister. I want to say this. Kiuga muiritu arugame. Muiritu urona haha. Ni kuri andu makamwita mother in law. No matioekaine nea na meha. Wewe nduri mugikuyu. No kuri na andu makamwita tusani in law twake. No ko he mugithi. Na ko he muhindi. Na ko he Australia. Na ko he America. Na ko he Kiambu. No address your destiny ekuwetwo ni uyu. No, I'm saying no na uyu. Uyu gwari
heto iretu twake twi guku thiini tugatometwo mami na arume acio mwihoko wao wi hari uyu ngoma uria otiragia kiriko ndakanatirie kiu in the name of Jesus Christ. Ngai akurathime ugiikara thi ukahaka mau kanda ino urona haha he kanda ciayo ihe ciayo ikahikia andu guku na kanda icio irio guku ndahoya ngoma uria otiragia kiriko ndakanatirie kiu in the name of Jesus Christ. Mutumia uyu kuri andu me cukuru magithoma na degree ciao makandikwo ni uyu Ngai ni uyu uguo Ngai ni uyu uguo tamajini ciana ciaku uri ugaciandika no koti muciare ehadu akuite destiny ngiri nyingi uguo niwe ukandika na mawira niwe ukandika ma engineer niwe ai tareke ngwire ndagitari wa guthinja uri ugathinja mitwe next 20 years agakora wa ciaro rwaku. That's a destiny. Mundu ga save mioyo. No andu magikora tha ici na maithori nduhana oguo no thini waku kuna destiny cia andu angi ciohereirwo kuo ndahoya ngoma uria otiragia kiriko kiu ndakanatirie ndahoya Ngai shaitani uria otiragia agatumwo discharge ndirakwira atiriri agatuma kiria giothe gi thiini waku giitike oguo urute giothe urute ciana urute madigiri urute nyimbo urute mabuku urute mainjinia urute makanitha urute mabuku urute arimu uciare anene uciare athamaki uciare arimu kinya riria ugathira pio. Yes, in the name of Jesus. Hindi yo wathira pio othie kaburi ngoma uria okuaga kiboyo kiiyuru kiiyuire gitarutetwo agagitwara mbirira-ini arohotwo. Yes, in the name of Jesus. ngoma iria ngikua kiboyo giki kiiyuru cio no mundu na muru muno yo ni shaitani na njuru muno reke tukorwo twarutwo kira giothe gi thiini makori makambuni mawakiri ma MP ma MCA maria me thiini wanyu. Can enjoy yourself. Na we nigetha kuhane oguo no Ngai akuheire ruthu uragutambura nginya riro tahana undu. Oh yes. Ngai akuhe ruthu uragutambura nginya riro tahana undu. Oh my. Urakwira no hana oguo mami nie turathie nawe. Amen. Ono hana oguo ona muthuri eperera ona ciana ciaku ciperera ona tene na igai Moabi tona gorona kaburoti tona na kea Moabi. I still believe in you. Kira tumathuri meyuraga ni giki to mutumia aku arakwendaga orirore na mbia mutumia aku rore bata nawe oriro ikiragia ngari nduku mucie kuroharaga na kawira gathie thi hindi no nira oripa onekanaga mucie hindi no nira muhaka wa ruthu na oripa onekaga kamenya mutumia aku ti arendete smile cio thirari ku ne mbia irari ku ni pesa hau no hakwiragira na riu yedi ginya mara ko na rume menai jo wewe bange kindurume ungiara hukane ukahurira ukinuka tena nipigie hane ho mundu amenyaga hiketie ruthu kana olifa hane ho mundu amenyaga hiketio ni ruthu kana olifa urwarite we mutumia ukarike kumenya muthuri ti we arendete ni ugima waku wa mwiri agagutigaga nyumba we teitheirie na agathie na ndacoke ona thikũ igĩrĩ atigire mũrwaru nyũmba agũtwara wodi agatiga wandimitwo akarorogwo ya ndũndũri ukamwĩra thutha wiki igĩrĩ atoĩ ũroragwo nĩa tondũ tiwe arĩ na bata nawe etagwo Oliver akwendete rĩrĩa warĩ na mwana ũngĩmũhikia etagwo Oliver mũnyitithanĩtio nake nĩ kirioni ũmũthĩ nĩngwenda wĩyũrie mũndũ ũcio mwĩtanaga wa thiomo mũnyitanĩtio nĩkĩ? Is he genuine? Is she truth to you? Is she? Nĩgũthakara ndokasi nĩgũthakara ũngĩkĩhĩa mũndũ agĩikaragira Nissan haha mbere gĩtĩ kĩa mbere nĩho injini ĩrĩ ĩkaoba hiti maĩ makauma na rungu makagũthambia ũkerũha taira boyfriend yaku onekarĩkĩria hau. Let me preach.
Kanai, mumenikubalia niongee? Kama nikubalia nyosha kwa mkono hivi niongee. Kwa mudume akwendete ni ulio hana na ongekaya ndangioneka. Ucio ni oripa. That's not a human being. You are wasting your time with oripa. Gayara ikata maorifa mothe maisha-ine manyu. Gayara toma maorifa mathie. Yes. Marahora thabarĩ. Yes. Let me tell you something. You can waste all your time with oripa, but one day rĩrĩa gũkoma, rĩrĩa gũkaritoha oripa no akahũndũka. No agathiĩ. I'm telling you, no agathiĩ. No Ruthu nĩ akaregera he Naomi. Toguo ani kwa mũirĩtu ũcio kire. Kwa njokire ani kwa kĩnjĩra mũirĩtu ndarĩ mamu wao. Maimu na my sister nĩ akuire, nĩ ndĩmarerete. So sad. Kĩmwĩkĩra ngari. Kĩrũmĩrĩrwo nĩ borithi. What a comfort from an uncle. What a comfort from a Ruthu. Atomire Naomi ainuke hana tena ciana. Naomi ainukire hana tena muthuri. Nĩ ũndũ wa Ruthu wiki. Naomi agĩcoka Bethlehem Juda. Ena Ruthu wiki. Aigua gatame na mũrũme Elimeleki. Na tena Mahaloni na Kilioni. Hathara yake. Kũrĩrwo gwake. Gũkuithia gwake. Ruthu agĩtũma ariganĩrwo nĩ tũburi. Tũburi tũu ndaririkanaga gũkuĩrwo nĩ ihĩ. Ona gũkuĩrwo nĩ mũthuri. Nĩ ũndũ wa Ruthu. Ngai arohe aciari aitũ a Ruthu. Ngai arohe aciari aitũ maruthu. Ngai arohe arata akwa maruthu. Ngai arohe atumia maruthu. Ngai arohe acirika kanitha ũyũ Ruthu. Ona ni arohe Ruthu. Mũndũ arũgama nawe. Ndauga maoripa makwa arĩa othe mahũndũkaga. Ndiauga Ruthu, maoripa makwa ya moko igũrũ, orifas. Oya orifa. Aruthu meha, why are the Ruths? Ikagua kothi. You have your friend here? Akawe na murata wa kumukaga nake guku kanitha nyoni na guku. You have a friend in this church. We orifa harewe. Igathe, we orifa he murata ucio. We Ruthu he murata waku. Ketoria atumia aria hiku. Atumia hiku haha. We Ruthu ko you are mother-in-law. Are you Ruth? Ako ni uri nyoni na guoko. Kana wetho wa muciara nyaciara aku. Koi, wetho ya you are mother-in-law kana we Ruthu. Let me see. Ha kire ndo metho cia mother-in-law. Ona na waragiria mother-in-law ne tamurika guo. Ukimuraga ndo kindu agukirite nakio. No ciana nyingi ukira. Na ne mother-in-law urera we ukirite na ciana tu. Can you imagine addressing your mother-in-law like that? Akorone wewe tomutikitira kubura in a certain life, in a certain quarter. We all if our modo go and change. Tomutikitira kwaria. Ni oe ni ha God higa number 1. Demokora. Go and start going by sight, start going by faith, not by sight. Magekora. Ndekeria hau nigetha ndekie kihunjio kiu. Nake Ngai waku nowe ũgũtuĩka Ngai wakwa. Na Ngai waku nĩ ũgũtuĩka Ngai wakwa. Na kũrĩa ũgakwĩra no kuo niĩ na niĩ ngakwĩra. Na kũrĩa ũgakwĩra no kuo niĩ na niĩ ngakwĩra. Na no kuo ngathikwo. Na no kuo ngathikwo. Ta imagine. Na no kuo ngathikwo. Koguo tũgĩthiĩ nawe Naomi mami witũ menye ho. Gũtirĩ hingo ngacoka gũkũ ona ndĩ mwĩrĩ. Na gũthiĩ. Jehova arothũra ona anjĩke ũru makĩria. Na anjĩke ũru makĩria. Kũngĩkagĩa ũndũ ona ũmwe ũgatũtigithania nawe tiga o gĩkuũ gĩki. Na nĩamwĩra Ngai waku. Ũgathiĩ gũtuĩka Ngai wakwa. Ũndũ wothe ũngĩtũtigithania nawe tiga gĩkuũ Jehova arothũra. Magĩkũra marĩ erĩ, then lead there. Magĩthiĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa onire atĩ nĩometie ngoro agacirĩra gũtwarana nake rĩ, agĩtiga gũcoka kwaria nake agĩkira. Tondũ ũcio magĩthiĩ o erĩ o nginya magĩkinya Bethlehemu. Ũguo magĩthiĩ o erĩ. Ndenda ũrore acio nĩ mathiĩ o erĩ nginya magĩkinya Bethlehem Juda. Magĩikara chapter 2 yothe. Chapter 3 verse number 1. Chapter 3 verse number 1. Kĩrĩa Ruthu onaga gĩkĩanjia kumĩra.
kiria onaga thiini wake kiria etikagia gikiumira kone ni Pastor Bull ni gikinyita hona ngajia guthoma nake Naomi ucio nyaciarawe agikimwira atiri nake Naomi ucio nyaciarawe akioria Ruthu atiri mwari wakwa githe hiti wega gucaririe handu ha guikara uhoreire nigetha wonage wega tathikiriria ngucaririe ni oguo o uria Ruthu etikitie muthuri wa mbere niwe wanjiarire niwe wanisotire owe no uthondeke ringi. It has started working. Oh yes, it has started working. Wetekio wake ni wambĩrĩria wĩra na nĩ hota kũrire Sunday kĩoneki gĩaku andĩka kĩoneki gĩaku andĩka na wandĩkĩra namba nene ona gĩaikararĩ na ndũgakue ngoro ndũgetĩkĩre mũndũ agũkue ngoro mũrata ndũgakue ngoro nĩwe okete Ngai ona kĩoneki gĩaikara no gĩgakinyanĩra mũrata ndũgakue ngoro nĩwe okete Ngai ona kĩoneki gĩaikara ona gwathi atia Ruthu ũrĩetĩkĩtie nyina nĩ gwakinya rĩu nyina nĩwe wamũgucia mwĩra mwari githĩ rĩu ti wega hihi ngĩgũcarĩria handũ ngĩikaraga ũhoreire can you read that again pastor nake Naomi ucio nyaciarawe agikimwira atiri mwari wakwa githe ti wega githe hi ti wega gucariria handu ha guikara uhoreire nigetha wonage wega atiriri ategithe hihi ti wega gucariria handu urikaraga uhoreire no getha wonage wega ta imagine riu ndendo tige kurira na komoni muthuri oni nyukwa turokire nawe riu gwethere kihuruko handu urikaraga uhoreire na wonage wega. Can I tell you something? Tondu amahinda tutihota guthoma amwirire ukira muthuri uri magia gwake muthuri uri magia kwao witamo kwa ni umwe waria arurire rwito magirire guthambia mutumia wa mundu akua thie kuo riu discipline matters Mogejetekiria message no ndimirikie Wednesday fellowship can finish it on Wednesday and I thank God for those who attended Wednesday fellowship. I understand it was powerful. Onakora no komirire maundu ma terrorism I could not make up. But Wednesday will be here. Tareke gwira kaundu. Naomi arera Ruthu atiriri. Ikuruka kwa Boaz umuthi ni gwirathi kuhuha ngano kihuhero-ini. Umutaime wi hanene riria ari koma. Uthie kahora maguru-ini make. Umuhumburie shuka okome maguru-ini na ndugeke undu ungi. O how to magoro-ini na ndugeke undu ungi. Ni anjiriria mihango ya kuhangira muiritu uyu kugia muthuri. Kanua karia kamwirite ndingiciara ne kanjia kubocwo ni witikio wa muiritu uyu kwanjia kwario undu ungi. Oh my. Andu a witikio ni majoere guoka uguo. Atona handu hatekuonekaga kindu no haume. Ni kuraga mbura itari marurumi ona etauma na matu tondu kwi Ngai matu-ini. Amen. Tiga guthina kiria urona. Teguanaga ta mundu cio hana ta atene koraga kuhikio ni mundu to ndari kindu andu regarege we wone no urege mundu ugacoka kwirira aire tura mego kuda muthaitha tigagai guthia na maitho no urege mundu ugacoka kwirira we wona kanda ni kanda fata ni wona ina moko na ina maguru na wamiro na ni urona ni rona na wathikiriria ni riguo mutwe tirenge ina maedia we roka kuhika kora Pastor Mureithi haria mubangi ohiki ye kwa mweni mubangi ohiki na Pastor Mureithi hau na admin tomunyitithania uhoro ucio thire na ndo mwerete kaingĩ ohiki ti ngari na mbarathi na mũrũrũngano gũkũ na ndege ohiki nĩ inyuĩ inyuerĩ ohiki etĩkĩra na aciari metĩkĩra ũgatũkũhoere haha Sunday mũinũke rĩu ti ndokĩhitha na kũu ndũkanarege mũndũ tondũ arona ta atarĩ kĩndũ na maitho nĩ kũrĩ indo hithe gũkũ kuri andu atongu guku. Oh yes.
na nä ndä må heaga å horo må thenya å mwe ndä kå ndå gwä tagwo Juja ndä må yuthi ta MC Daddy ndä må injilisti ngä approach mwarä wa ithe witå mwe ndä må hikie andorire kuma kå gå rå å guo nginya må tå guo tondå nguo iria ndarä nacio cituranä irwo itingäkinyire 70 gathabu gothe kuma kä ratå nginya cati na igoti ndingäkinyire 70 bob andorire å guo gä ka å Sadoma ndå å rä a mekaga kejoria me you mean me and you agethie akaenda ngimurora guo ngoro yakwa egeciria ndimwire koro wamenya no rakoya mai niwe ngimuhoire mbere koro wamenya no tondu mutwe wakwa wari na mbeca nyingi muno mutwe wakwa wari no tonga muingi muno mutwe wakwa wari ni ngatha bururi uyu ni ngatha riera ria bururi uyu kwihindi migambo yakwa kadominate riera no ngenda kumenya hingurira inoro Saturday you'll find my voice on air. Oh yes. Ogenda kumenya kwa wena thimu ingira YouTube you'll get my voice in the net. Mugambo yakwa iyo ire guku andu aeti no mamenya ire guku my voice is all over. My face, I was feeling I'll be somebody. But muiritu ciakendaga. About 2 years ago, turathie mathiko ma muhunjia wari munene wakwa bishop wakwa. Tukiuma mathiko, twinana kiakwa. Tukiingira handu twathiaga kuria, ngimukora hau na andu a kanitha ucio. Na uka kingeithia kinjuria, no ndirikane. Ena kana koneka katika honu wega ko. Kejira 1994 ni wajuritie ngimwira he ukiona atia endelea haure mundu akoragwo akiaria moko makiine na gutari jaji Ian arora ngari ire ndinayo kuguru gwiki tigayo kuguru kuguru gwiki no kumuturia mwaka ikire haria tiweria ndune nduhore kuguru kuwone na muiritu cio ni andegire ndariria iritu inyue muthiaga na maitho aya you will hate a king by sight ni ukanyarara muthamaki na undu wa kumuona na maitho ni ukajaji muthamaki umuhuthie na maya ugacoka ucemanie nake uthiete county muthenya wa Jamhuri ugathie kwanyu county ugeciria kumira kiwanja ukona thigari ciikite oguo ukirora ukona ore ororetwo ni kanda waregire ni ondore oguo ukarigwo gwikatia what will I do? You have, I'm telling you, oegwo kogwa kwiguru ngohoere teithia mwathani guthiaga na witikio no ti maitho hingura maitho mana thiini nigetha nyonage irathimo ciakwa menyaka yakwa uturo wakwa kurio hithitwo na mo maitho maya matikana henie madunyukithie my destiny kana madware oruine ndahoyo oguo ritweni ria ithe na ria muriu na ria roho mutheru. Amen. Ruthu briefly akoma magoro-ini ma muthuri uria utuko thaa thita Bible yugaga muthuri akigwa moyo uyo na tondu akomete wiki akigwa movement magoro-ini akehumburia akirora na mundu wanja. The Bible says akimuria no akimurania Ruthu uria wahondokire na Naomi mukaya Elimeleki kuma Moabi na nie ni njiritwo we uri umwe waria mangithambia ndiga gutuika wa ndigwa kimuragwo wiritwo niguo no thikiriria he mundu umwe wi mbere yakwa thiini wa chain he uria wi mbere yakwa agirwo guguthambia no aregire ni roinge guthambia ukira tene muno ndu matigakuone uma haha na yongano eno shairi cithatu mikebe itatu thio twarire mamu wanyu na nigugakinya atiri ni nguthinjari na muthuri ucio ro muthi angikorwo ndekwenda guguthambia ri ndie hingo itari guthambia muthuri ucio ndainukire okirire na no akaingirira reke ngwira Ruthu uyu murona araingira mabuku-ini maria metagwo record mabuku ma gutura thomagwo
kaundu kau tu aingira record-ini akavucio cia Gikristiano na cia Kingai ona Itheramu Korani-ini Ruthu ekuo na muthuri ore Topazu eho maikore gathuri kangi kinya Bible itandikitwo regetagwo aumerire bara agithia geikara thi rira gathuri kau kahitukaga gegeta kimera mukamuthuri ni oe ni we mbere yakwa hore ni wigie guthambia mutumia okuithitie guku ni okuoya mbare ya Elimeleki akiuga ha Elimeleki ni sawa ni nguoya akiona kwa ni okuoya Elimeleki ukuoya nginya muidu turao kitarake Moambi akioya ehe Moambi sa hakona Moambi sa kana Moambi le Moambi sa kwa anjira Moamoni ni sawa ndonya na Moamereki ndona Moamereki onjire akirega opportunity ni undu worimu akana na kana Moambi ehe we yari we ndaramenya kiri ararega muthuri ucio ni tungimwe nginya ritwa hau aregire tu akirega Ngai akihoro wake ugithira nginya ritwa rituikaine Boazi agithia kioya Ruthu ora muthenya ucio maduka maugaga akionana nake agiciara Obedi agiciara Jesse agiciara Daudi Chaini agioka guo nginya Joseph itho wa Jesu Ruthu uria ni shosho wa Jesu hete ndonaga Yes. Ngai teithia ndoya kuigure ndiroiga heke ndoiguaga na theinie ona nyina akimweraga hondoka ati mama no aumenyo Moabi nyumba ya Kerumi nyumba ya abomination aciarithanio na mutumia wetagwo Naomi akamutwaririria gutwika shosho wa muhonokia Jesu Kristo twakinya matuine akona gukahurwo mbica na mukaigua korwo ari othe mwathani etaga shosho ni mukona Rahabu Momaraya hau na ni mukona Ruthu umira mwire hai Rahabu na keke hai na Ruthu ge hai Jesu ebere na wacio me hau kaundu kaumanire na gwitikia kaundu kaumanire na koigino kiri orona no ripa agetembea na maguru make agishoka kirumini. Can I tell you something very quickly? Genesis chapter 13 verse number 8 na dirathoma we need to read. I will mention. Write down Genesis chapter 13 verse number 8. Kai tutagithoma tu take muthome without interjection uthome pararara. Nake Abrahamu akira Loti atiri tani hatige kugia njugitano itu nawe tani hatige kugia ki njugitano itu nawe ona kana ya arithi akwa na aku amu turi o amwe tathikiririai ni wone na magono gukire tonde tigagira mutikanyite kindu Ibrahimu arera Loti atiri Miriam hatire bata tuhingicane nie nawe na ni wega ndu kuroraga haria mukuhitana na mundu ukamwira please hatire bata to amuturi amwe Biblia githwari nganege yugaga sisi ni mandugu hakuna haja ya tupigane juu sisi ni mandugu ne tuohorane oikona mundu murare na igoro ohoranai ogekenda wega gukothe tiga kurwaga bara ciothe to nginya waru mwocokie no silence is a weapon na kuherera mundu na undu ungi to ngigucaniria ngacibu eno nawe ciro nyone eno niwe kuruta bara na twi ndugu ndigotigire itangigekua Ngai urahete angikihengi kwa nini tuvurutiane kitu turagucaniria ke ona niguo njiraga nginya hunjiani Pastor Murithi ukikara hoka igwe no kwenda kuya kanitha uyu ndukana tindo kibanga na kaya mahure Gitahi unjire ni bishop ni ngahura wero uguo ndore githurai cia ne nyingi nyanjie ringi ito tikigucani nawe kigongona acha Pastor Soke kaigwe gwatia kunjetha nyandikira message I'm the bishop now ni ndigoka to ndikwenda kuringa ringona na kaya ne ngurire turagucaniria ki gari muragucanira mundu yake te wigoti na te wiborithi ni undu wa gari ndumutigire sisi ni mandugu bwana tupigane tibara ciothe mundu arwaga ekadaitego ithijua matumbi one of us here ndirikanaga ni atiarirwo kiugo defense yake ugire ni njaga na ngima nike ndirititwo ki agetirwo nogo akiuga ni njaga na ngima ni njaga muno na ngima yuka wega
I love that. Etetonya muyo. Daimono ya sorry. Eteto daimono. Kiuga eyo ne njaga na ngima. Na ni ehera rohoro riku. Wetino kera mundu hajita daimono. Wajita daimono nino kuguthe. Tigana maundu. Mwere ukaga wega muno na ngima. Kwaja fry. Atira. Urati doke gusania na doneke. Come on, just with me. Live a free life. Live a free life. Ibrahim akiraro tiatia. Githe bururi uyu wothe nduguki wonera. Na githe bururi uyu wothe turakewona. Tagitikire tweheranire. Igua itikire tweheranire. Wenda guthie mwena wa umotho. Aramurota Ruthu, wenda guthie umotho. Ni ni guthie wa urio. Yere guthie urio, no ririkana Ibrahimu no watokia Loti. No ririkana Ibrahimu Loti eteke Ibrahimu anko. Na niguo kinya handu ndo wa wira majia kurwa. Ibrahimu atua tutingirwa na mwana wa my brother reke tuohorane. Akamwira wathura urio guthie umotho wathura umotho thie urio. I love this gesture. I love his attitude. Kana wathie wa urio nie guthie wa umotho. Na wathie wa umotho thie urio. Na Loti agitira maitho akifara. Loti agitira maitho. Tarorai kerimo. Riria rirwagu hari. Handu haturia maru hari ithe. Amwira Ibrahimu. Bia ciakwa ciumete hari we. Mburi ciakwa ciumete hari we. Ng'ombe ciakwa ciumete hari we. Ngamĩra ciakwa niwe. Mbia kendo tigane we baba. Ndathima. No kiona ari wega. Ureke twite arĩithi tumarĩrie mbara ethire. Toikare nawe no ndukandekie. Kĩrimo gĩateng'erire ma gĩkĩoya kahiga. Oguo ihenya itheri. Kĩiga ihiga haha kĩra Ibrahimu. Wauga thure kũrĩa? Okay, wait. Ekinya handũ igũrũ. Tathoma hau. Na Loti agitira maitho akifara. Agitira kĩ? Agitira maitho. Ndanatira ngoro. Ndanatira roho. Ndanabararia faith. Ndanabararia meciria. Atira athiaga bae. Ngorire horo wakwa ndirahunjia kĩ? Sight or faith. Rĩu nĩwe ũgĩcokeria. Ruthu athiĩ na Loti athiĩ na sight. Arore handũ kĩrĩma-inĩ. Ibrahimu akirĩte haha. Akiona kĩ? Akifara. Akiona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani. Akiona kĩaragana gĩothe gĩa kuma ikino. Kĩrigiti. Kwambata ũguo nginya kĩmende kwa nene. Agĩthura harĩa hothe harĩ gakirini. No menye nĩ mũndũ mũru. Loti nĩ mũndũ mũru. Loti ona mũngĩkate nake nĩ mũndũ mũru. Loti ta imagine ndatigĩirie ithe ona handũ na hamwe hekanyeki. Ona kabangia mũriro ya memburi. Oya mwana wa memburi. Oire guothe. Ate akifa kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani. Ate kĩna maĩ maingĩ ituri ciothe. Gĩkahana o ta mũgũnda wa Jehova. Ona ta bũrũri wa Misiri mũndũ agĩthiĩ Zoari. Igore maitho mahenagia mũndũ tekihana ta kĩaragana kĩa Jehova. Kuhenio nĩ maitho nĩguo makuhenagia. Andũ arĩa mũgũkũ mũtahikanĩtie chunga macho. Ndakwĩrora maitho no magũteithie bao nginya tene. No magũteithie bao. We ti atumia aingĩ athakothio ega. Be careful. Mũndũ ũyũ arorire ũthaka wa ngurunga wa cianda na ituamba na maĩ akĩoya guothe. Ta imagine agĩtigĩria ithe ihiga rũng'ũrĩ. Na imagine nĩ mũndũ wĩna mbũri nginya ndarĩ tha na nĩwe mũtongetie. Ũguo nĩguo mũtũĩkaga thutha wa kũmũhunjĩria. Mũgatongera gũkũ mũkahikania. Wamenyera mũtumia gũkũ ũgĩũka ũkona andũ amũĩ. Ulimkuta youth, mũrĩa youth wamũmenyera hau. Ndũrĩ haja nani. Na nĩ ithe, nĩ ndatũmire. Itangĩacokanĩria andũ gũkũ ngĩarutire mũkakũ. Na ukitoka hapa hata hauna shukrani. No twĩrwo nĩ Iburahĩmu thurĩre kũrĩa kwenda. Agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata agatũũra kĩrĩma-inĩ. Kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Wait a minute. Thank you very much Kamau. Ndũkanetĩkĩre kũhana Loti. Mũndũ ũrĩa wagũtongirie.
uria wakwonirie thiri ya gutonga uria wagukinyiria haria wakinya umunyarare ni wathira. That is the end of you. Ndukananyarare your source. That is the end of you. Muthenya uria ukambarario ni mundu agukinyie ona angĩgakunyarara we mheshimu ndukaneke taroti. Cio niguo muthiro wake. Arorire na maitho agithurira kuria guothe kwega. Ibrahimu akiona kai mwana kio ya wagurukaga acoka kiamura mburi ciake agithi kurithia kuu. Ibrahimu akirigo gutwara cia kwako kiririkana we ndathiana kiri arona athiana Ngai akiambata kirima iguru rung'ore iguru ihiga iguru agithia agita Jehova Jire ihiga iguru. Hau niho Ngai amwaririe akimura ni ngakurathima. Hau niho Isaka arathiirwo gugaciarwo. Riria watigwo ihiga iguru we otonaga na maitho mundu na wonaga na maitho agitigirwo ihiga angeruma na gutuke. Ni wona uria weka ni wona no Ibrahimu ndonaga na maitho acahingire maya akihingura maya. Ihiga iguru on the rock ni hweteire Jehova Jire. Jire means Ngai muheani. Magero leo kwenda na gutiri onge kuria kiuria watu akurathima. Kinyai hau no ndo mahinda. Hau ni ho amweteire Jire. Jire ni Ngai muheani, Ngai murathimani. Amweteire gwihiga-ini kuria konoru guthiete nake oyo waire konoru uria akionana na Ngai akirathimo agitua ithe wa rorere akihodorome cia magongona agitua ithe wito nake wathurire konoru tigai muigua ria guguthie agika atia. Na hindi yo Jehova ndonuhite Sodomu na Gomora. Thank you. Ndonuhite Sodomu na Gomora. Na Loti tondu ucio tondu wa uguo Loti agithurira kiaragana kiu giothe kia Jordani. Na Loti agikigwata rugendo. Akierekera mwena uria riua riarathagira. Agithi mwena uria riua riarathagira. Magikieheranira. Thikiriria makieheranira. Kerimo giki ni kiarega gutuika ta Ruthu makieheranira. Toka jane yenda kuga unyite kiugo giki andu mekuhanaga uguo kieheranira. Uguo ni kuga mundu akithia. Ibrahimu ti disconnected to niwe maini niwe source ti kweherana meheranira ne Loti wehera ni tutirabatara kweheranira nawe. I'm your spiritual father. Ewe ogiehera. Edo soke haha. Kona fatara kohera na ruejane. Kieheranira. Oyo ni ithe na ni Loti na ithe. Makieheranira. Loti agithi. Ibrahimu agitigo. Ake disconnect na source. Let me tell you. Tiviti mekuragwo gwaku nigetha bathi hore. Ni fathi icomoragwo. Tige gathi tima kimunya gwaku nigetha TV hore ne TV icomoragwo. Inywe ni inywe mwicomoraga source ni thitima remains there. Socket remains there. Yo comoraga. Ni inywe mweheraga kanitha. Ni inywe mweheragira Ngai. Ni inywe munogaga ni gweterera. Ninyu mweharaka ya waringaringa. Okoro waringaringa toro. Eterera. Bishop Washira arokira kwa ira de toro muthenya arahura thimu 16 na ndiracigua ndirekirite mute. No ndanehera gate ini na aretigiraga ngui. Akona ikia guoko kuhihinya ngengere ni ekurumu. Akahurira thimu ndiraigua. Patience yake aratumire senator amukoreha. Na kara kora umaduka magioka mena orinse marakora bishopu gate ini na tone kwa mara muhingurira ekoni arano gate agathi thina wanyu ni ucio. You don't wait. You want instant blessings. Ona na kare megukworia muiri tu akwira terera siki Ngai karekia nake rucino karoka kungi tondu kwendaga wira yes orio tariganaga kanyoni gegugwetereire. Be patient when you pray. Kejoke haria gogo thiate meheranira. We Ibrahimu agitura oko bururi ucio wa Kanani. Ibrahimu agitura bururi wa Kanani. Na Loti agitura matura-ini maria mari kiaragana-ini
na keroti agitura matura maria mari kiaragana-ini kiu agithamia hema yake akimikinyia Sodomu. Taigua ne kwathie ta ndorai riu agithamia hema yake agitonyia hama Sodomu. Ibrahimu athi gutura na Ngai na akiwaingira Sodomu kuria waganu uria munene wari uria wandikitwo history wa Sodom na Gomora, matura maria Ngai acinire na mwaki wa iguru. I'm telling you, ginya muka wa Loti daumire kou. Mundu wothe athiaga na site be ready to lose. Muka twikire ihiga kou ria cumbi kou Loti athurire kou guthaka Loti onaga kou daumire na muka. Na Ibrahimu no acokire kumugira owe amuhonokie. Mbori na ng'ombe cia Loti ciahireire Sodomu daumire na kindu aumire na tuirutu twake tu na miratina irahotire kwanura thutha thiko ithatũ akĩrĩ mũrĩu ono wake anĩkĩte hihi aumire na tuirutu twake tu tũrĩa athire gũkoma natuo ndarĩ kĩndũ kĩngĩ gwĩ kũndũ ũngĩthura ũgathire choices cia gũchoose na feelings na emotions anja cia gũcokio mũrakaru na anga they may bring you very bad consequences, but those who walk by faith nio maugaga Ngai waku agatuika wakwa makaingira listini ya social. Riu reke twike maundu meri haha tugayanie na rua haha gatagati torogo na murimu karatathi kau gaya na gatagati mona wandike site no faith twandike mona wa site twandike Loti kuhirwo ni indo na andu ake na indo ciake na muka gutuika higa tuthi mwena wa faith Ruthu gutuika shosho wa uhonokio. Oh my. Ruthu athi by faith gutuika shosho wa uhonokio. Loti guthina maitho ko lose everything. Warikia hau wandike Ngai ndeithia guthiaga na witikio. Oh my. Ngai ndeithia guthiaga na witikio. Warikia kwandika uguo, warikia kwandika uguo, wandike hau thi Ngai ndeithia kwaga kuroraga na maitho. Ruthu ni shosho wa uhonokio. Elistine ya uhonokio. Augire nie ndigugutiga o uguo hana tondu ndu ndirona Ngai hihi we ukimenya umuthi uyu ni ugakinya kwa bari ya Kenyatta tiri gukauma mwana omwe wa bari ya Kenyatta kuhikie hihi we ungika atia we hihi ungirwa bari hana atia kwa waguririo ati muthenya omwe ni ugetanio na bari iyo na ni ugathie ugure ciare kana getagwo ngina in the lineage kwa hana atia ta wecirie Ruthu akigwira ati ni agatonya lineage ya muhonokia akirega gutigwo Moabi kiuga ni nguthie nawe mami okuri ogathie ni kuo gathie koro gatura ni kuo gatura andu anyu magatuika andu aitu Ngai wako gatuika Ngai wakwa hari ogakwira no gakwira na koro gathiko no kuo gathiko i chapter 2 ta imagine chapter 1 aratha ithu acoke chapter 2 ne ngano aragetha chapter 3 ni ahika chapter 4 ne nyina wa muhonokia. Come on, things are unfolding very fast ni undu wa wetekio ndamwathereria wetekio kumutwara na speed ndamwathereria faith kumutwara na speed ndamwathereria kwacha kuona maundu na wetekio acha kuona maundu makihotekeka acha kuona maundu makihotekeka. In the mighty name of Jesus Christ. Acha kuona maundu makihotekeka. Yes. Acha kuona maundu magekeka. In the name of Jesus. Wetekio niguo tumenyithagia maundu maria meregereirwo ni mama na noguo tumenyithagia ona maria matonetwo mario. Wetekio niguo tumenyithagia maundu maria meregereirwo ni mama na noguo tumenyithagia ona maria matonetwo mario. Moige,
Listen to me. Mbere ya ndimurekete muthie nyita point ici ithano. Kĩrĩa gĩatũmire Ruthu athiĩ na Naomi. 1. Nĩoĩ ona korwo thaa ici ndũrĩ mũthuri na warĩ nake. So I have confidence with you. Number 2. Even though ndarĩ na mwana, nĩoĩ nĩaciarĩte. 3. Nĩamenyaga no aciare rĩngĩ tondũ mũthuri ũrĩa arĩ nake nĩ wamũciarĩire. 4. Arĩ decided gũtũra kwa Ruthu tene na tene. 5. Nĩetĩkĩtie Ngai wa Naomi. Maũndũ macio matano makĩmũdrive. Stand on your feet. Thank you, Jesus. Ugamana magũrũ maku. Mbago ya warehe haha ya wĩtĩkio ũcio. We ira Ngai. Maũndũ matatũ nĩ mũngwenda ho. Wa mbere, Ngai nyamũrania na Olifa othe a maica makwa. Wa kerĩ, Ngai ndeithia kwaga kuona na maitho. Kwaga gũthiĩ na maitho. I will not go by sight. Ira Ngai ũndũ wa gatatũ, help me to go by faith. Ambĩrĩria kũhoya. Thank you, Jesus. Start praying. Start praying. Thank you, Lord. We bless you because of your word. Because of your word. I'll be happy to suit her. I'll be happy to suit her. Nekwenda kuona mũndũ ũrera Ngai maũndũ maya. Ona no gũkorwo nĩ ũteithĩtio mbaũ nĩ ũndũ ũcio. No gũkorwo nĩ ũthiĩte na maitho kora. Nekwenda ate no ũhinge maitho maku watie kuona maũndũ matonagwo na maitho. Tũtũragio nĩ marĩa mehitho-inĩ, tũtũragio nĩ ũtonga wa Ngai mũhithe. Ĩra Ngai he ngoro ta ya Ruthu, he ngoro ta ya Ruthu, he ngoro ta ya Ruthu, he ngoro ta ya Ruthu. Ngai ndagũthaitha he andũ mahana Ruthu na ũhe ngoro oro teo. Oh my God. Nigetha thiĩ na we ngoro ĩtĩkĩra kũrathima andũ aya kũnge, ĩtĩkĩra kũrathima andũ aya Mwathani, ĩtĩkĩra kũmohora, ĩtĩkĩra kũmamũrania na Olifa, ĩtĩkĩra kũmamũrania na roho wa Loti ũrĩa ũrũmagĩrĩra ũruru wa maitho ũgacoka kũrwo nĩ ũthamaki. Mahe ngoro ta ya Ruthu, maingĩrie rekondi-inĩ ya Ruthu, mahe ngoro ya gũtua matua, no mahe andũ mahana ta ũguo akũrũgama nao. Baba, hagĩkorwo he mũndũ mũthinĩkanu ũkinyĩte hau Naomi akinyĩte, akauga guoko kwa Jehova nĩkũnjũkĩrĩirie, nĩkũndunyĩte mũthuri ona ciana, nĩkũndunyĩte biacara, nĩkũndunyĩte wĩra, nĩkũndunyĩte riri, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Takĩkeno arahũra Ruthu handũ ũrĩa ũkũrũgama na mũndũ ũyũ amuonirie hena mwĩhoko na amuonirie no mwega na no productive ona kũngĩkĩra no nĩkate mũthiru. Ĩtĩkĩra gwĩka ũguo Ngai, ũguo nĩguo ndahoera andũ aya wikio na mekwanjia ũmũthĩ ona mũtukawe nĩ citĩ ngwatanĩro netũmoke maiyũirwo nĩ ũira atĩ cithũ kiugo kĩu Ngai nĩahingĩtie, cironekaga thathirĩte, cironekaga ta itarĩ kĩene, no nĩ harĩ Ruthu ũranjĩrire nĩkũrũgama rĩngĩ na no ngagĩa riri rĩngĩ na no ngacaina rĩngĩ na gũthaitha arahũra mũndũ ũkũriũkia ngoro ici thuthĩku, ũkũriũkia ngoro ici thithĩkanu. Atĩ he mũndũ mũtahe mũheriri rĩngĩ, atĩ he mũndũ mũtageria mũhe Ruthu, atĩ he mũndũ mũkuo ngoro mũhe Ruthu,
wiki ya gatatu na nĩ ũtwarĩirie mũno Ngai wiki ithatũ ihana tarĩ mwaka mũgima nĩ tũmarete mũno na thĩinĩ